wa Ngai thengio muno mamake Suto kuma kuria kwa NYS na Ivasha ni gutwamukira orege mitambo-ini Njoroge wa Githiji we nowe guthina mbere na ukorwe rutha ciumia igire acoke agicokererie na nikio rucine rwa muthi Deta Benjamin wa Ngari kuma kuri iNooro FM oke nigetha tumuramure nake magatheti na orege wa Ngari karibu sana happy new year. Happy new year ni ngatho na ndirerwo wiranire kuria utumagirwo uthi ucio hena andu marawenda muno hena andu marakenio muno ni uthi ucio uthi uyu ri riu no ndimatumire gwi switi ndwe kaba kuheana gohoro ndukanae kwiganithia na wira wene ihi u ni wira wa switi hau ni hega ni urige tuhe namba yake agikoni kuona kwagirire ni nguona kwagirire to no one biashara na tutuike andu agutonga na ihenya niguo egatojie na gatheti ya Daily Nation mwiroreri ringi karibu sana ni Jumatatu mweri kenda mweri wa Januari 2023 ni umuramuri wa mbere wa magatheti mwaka mweru. Gatheti ya Daily Nation iratwira mucoro wa President William Ruto hari guthamaka bururi uyu arekire atia wa Ngari ni aronire ari wega nigetha atongoria ake atatu mena mawabici ma hinya amagaire mawira nigetha matikae gukirania mihaka matuike agukanirira. Umwe wa mbere ni munini wake Rigathi wa Gachagua araheirwo wira wa gukorwa agitigirira ati kwina urutithania mwega wa wira gatagati ga thirikari cia matura na thirikari nene kuhitukira kanjo ya governors. Uguo ni kuga Rigathi wa Gachagua arikoragwo o muthenya akidil na maundu maria marahutia a Kenya maundu maria megoro-ini cia a Kenya niguo tondu matura-ini maitu kou nikuo a Kenya mari na nikuo maratanya gutungatwo na nikuo magavana mari nikuo MCAs mari na nikio kuona arerirwo ni president Rigathi wa Gachagua ikana ihenya deputy wako we guthuko kuria Meru uikare thi na MCA a Meru no coke uikare ninge na governor na senator wa county yo wona mwaikarathi muke na kihonia kia mathina maria magumeire county yo inegane riri turaigua kuori shubu ati governor ni akuhagurwo na thikuri gutamenyekete uria ngikira county ona tare aranyitaga ciringi gakurutithia andu gakuruta wira ri umenye kihumo gia thina uyu niki ucoke umenye niki kiarakaria ma MCA aya tondu ni marakara na ihenya ri ni bewire kwino magia ati hari andu 69 andu 68 a Meru makaiguana na makona ari wega meherie kawira Mwangaza mamutware senate no nayo senate ri ikoigacha ikoiga ni twaigua na ni murarutire wira wanyu kuringana na gatiba MCA idi mahitia maria mucukeire governor kawira one ni magia no tingiaru ni methi muno wa ikero cia kuhagura governor no mahagurire mundu ngi no ti governor riu wira ucio rirutagwo ni Rigathi wa Gachagua kuona ati thirikari ya bururi na thirikari ci 47 ni ciarutithania wira wega kuhitukira through Council of Governors niguo ni na ni undu ucio wa thini wa ofisi ya deputy ni guthondekwo riri state department ruhonge rwina PS wa wira ucio wa kuruta wira ucio itondu Rigathi wa Gachagua ndagitira riu ni gakihiuka uguo ni kuraroragwo muno uria Rigathi na Musalia Mudavadi maraikarania nginya na bicha ikahurwo na ikajia gwikwo analysis ni atauri na roria maundu magi uteti na ni matauragwo na kuria gutari na geti qualify mehe ati aga ni murona uri ikaire ti mukenu ni murona uri uyo ikaire aga riu president William Ruto na uge wake ri arona we Mudavadi ri we haguriri ni ndikwenda gucha ni cidira igua wira waku gukorwo uri uriku wira waku ri ni gutigirira ati thirikari nene ni arutithania wira wega utari na ihingica na bunge ya bururi na bunge ya bururi etukanite ginya senate na ni tondu president ni arenda ministers ake aya twitaga CS mathiage bunge gucokia ciuria ta uria kwaririria twina mutaratara wa uria wetagwo parliamentary no undu ucio ni tugukora tondu ni urahurwo ni Raila Odinga akiuga gwika uguo ni gucenjia
uria thirikari yũmbĩtwo tondu thaa ici minister da ngethikorio ciuria ni bunge acathiaga kuhitukira tukamiti twa bunge bunge wira wayo ni uri kwangare gikono uririkane na ihenya igihotho ni kurikana ihenya na hotithio ri bunge wira wayo munene ri ni gutigirira ni irarora uria ruhonge rwa wathani rutongoretio ni mutongoria wa bururi ruraruta wira rukihuthira mbia citu cia muingi good niyo oversight wira ucio ungi wa mubunge ni uriku wira ucio ungi wa mubunge ni kurugamirira itura riao tondu nikio maumite matura matiganite kona ciothe cia itoka cia bururi uyu he wa gatatu naguo wira wa gatatu wa mubunge ri ni ndakuhe wa kurora ruhonge rwa wathani oversight representation na gutunga mawatho maria marara matabururi uyu nigetha ithuothe tuiganane riu uria urihotithagia bunge gucemania na ruhonge rwa wathani ri ni Musalia Mudavadi no ritumagwo guthuka kuu manegenire kai mataraetokia budget akurathi atia aria na andu acio riu wira ucio gukoi wa Musalia Mudavadi na ona kene guthondekero state department ni guthondekero ruhonge ruu ruria ruri na PS na PS yakoragwo ri afitha uria munene thiini wa ministry thirikari ni ahonge ithatu he ruhonge rwa wathani ruhonge rwa cirithania rwa cirithania na rwa bunge rwa cirithania na ruo tondu ni rwa bata muno ri eto nikuo tuguthukaga guthitangana tugateithurwo mathina maitu no guteithia kugaciria ndugu kana ngwataniro ya wathani no cirithania urutithania ucio wa wira mwega urongoririo kuguna Kenya ri uthukiirwo Anthony General ni wakiri munene wa thirikari nake tiogi ni Justice Bidan Muturi niguo thengio uguo niguo president arekire nigetha eherie riri kindu kiretwo na githungu friction mundu ikarereni yake gukararana mukiruta wira no menye ndungigikara ati uigueta ugutheka tuthie page 7 tondu uhoro uyu uroimire kuria Nanyukie ni Nanyukie ni Nanyukie ti Nanyukie ni Nyeri mukawa marari ni Nanyukie we Nanyukie Fairmont Safari Club we Nanyukie maraikarire ku thiko inya na mubunge wake Harude Denyoro ni mwandika page 7 ni arerire president ai ni uratupanishire with a strict daily program that saw them deliberate issues from 7 a.m. to 10 p.m. ni kuruta ati wira kumagia rucini thaa imwe cia rucini nginyagia thaa inya cia utuku wira matamenyerete gucira mugacira wa ngari mukiru kamera direnda aja mukiuma nyumba iyo direnda kihonia njira ya tiriri mugwikira a Kenya atia mukihinga iriko iria nderanire nie one riu ndende ni arakiugaga haha ri ni twatindikwo muno na ndirerwo haha ona muthenya wa ira president githe ndarathire mahoya kuria Laikipia kuri andu mararithiaga na mbere na micemanio yao mage fine tune various plans and projects to no nginyagia ningi mamutaririe riri bia mukuruta ku tondu yaugite ndegukomba augite ndegukomba riu ni turakirwo haha ni deputy president Rigathi wa Gachagua ati ni gukorwo na igongona inene muno a huge homecoming ceremony for the president in Mount Kenya region haya ati ni gukorwo na sherehe nene muno igongona inene muno ria gukorwo ati waugate na githungu homecoming ceremony for the president in Mount Kenya region ati gucokana mucie kuri ogwo kirimaine na uhoro kajia Githurai naona Githurai hau ni hondetwe kajia ni hondetwe na Githurai ni kiri ngumo ya giuteti riria mundu enda gutonya kirimaine hau ni ho twanjagia ucio niguo thome wa Mugikuyu tukajia Githurai ni ithu acio tuthie tugerete wake no ndugatige ruiru kwa bata keno neithu acio Juja Thika ona Thika keno Sabasaba neithu acio tuthiginya Kirinyaga muico uhoro kari kirera kuria Sagana State Lodge thigira munini wa Thagana nikuo agakorwo nigetha igongona riu rikirire kwina ndia no hatire tu ndia ndaririkana riri riria deputy president Rigathi augire atiriri riria
president oka William Ruto ri ugakorwo na ndia okay no kuririkana na kuririkana ti uri ti maitia ona toko no mwandiki kuriganirwa kuririkana ni kwega riu ri ni waigua ndia yo iruga rigako state Sagana State Lodge no gutirero niri acha muthenya ti mwanirire riu hau ni gweterera ni no ni undu murongorerie president ni araugire atiriri to ni ara hoirwo ni atongoria a Laikipia ni araugire ni gutuma 360 additional Kenya Police reservists tumetaga ate thigari cia muhohio ni ekuongerera 360 tondu wa wici wa mahiu ule koretwo kundu kou na thayo kuhitana na mitu iyo iturite nyamariti andu ni araugire ni akugia na mucemanio na ene migunda yo yaku ya nyamu kwa andu kuma iga nyamu makoragwo ciretwo conservancies and ranches do you know what is a ranch? Niki mugunda ni ngundu nene ati ungithiururuka uremwo ni kurikiriria niyo etagwo ranch tutirari horo wa eka igana rimwe acha eka igana ndegeto ranch acha iyo ni farm ni maika conservancy nayo ni kuria nyamu cigagwo kwi njowe kwa irema gutie kindu gutari riu ni ekocemani na andu acio othe tondu kwina bara imwe cirendwo ciakwo na ithiaga ikahutia migunda eno na ni barabara cia bata cia gutwara andu matura koguo aneraugire ni akugia mucemanio nao nigetha barabara icio ihote gwakwo barabara ya Nanyuki guthie Doldol ni gwakwo na ihenya muno Nanyuki Rumuruti ino ni irakwo araugire ni kurika na Nanyuki koguo mugura migunda riu na kou muigirire andu amigunda haha ni ndio ni meokenio ni ho muno ni kenda ngwira Samia ndorere kuria kwina kiria ingi ona ni no ngure ngundu ndoya haha specifically nundu wa andu amigunda to ni magiukaga guku barabara cia iria ci Laikipia ni irako president araugire uguo ira riu migunda no ifati shoot ithondeke igithugura mwega bara irakirika ndu tutigekinya kiria ici aya ino he mundu derire bypass ni igwakwa kengararia agigukararia reke tugwitikie agiko wagire ni igwakwa bypass ni agiakwo reke riu tugwitikie ona ici ni irakwo ona hwaine ndaiguire Gachuri erwo ni deputy president atiriri maraga kiriko thutha wa meri nari ni gakorwo na indo aratarire irahanika ti ikahanika irathie na mbere irahanika imwe tari bara icio barabara ici cia Laikipia ni igwakwo na guku migunda riu ni hindi ukuigua horo wayo ritana riu president araikirio ni riri ni Mwangi wa Kiunjuri mubunge wa kura Laikipia East Sara Korere wa Laikipia North na araugire riu ego support Kenya Kwanza Korere ni wamuona ni ndamuona araugire ere kama gwere joku wachira wa karani ndoki kama iroru nginya yukenju nginya yagira joku niguya kama go ciugo icio ci muoyo wachira wa karani ni wa Laikipia West niguo na keneo mwe ora rekiria retana riu senator my friend John Kenyua na kerari hau na arauga oretana ria ukuria county yao na mubunge wa county Mheshimiwa Jane Kagiri ni amwe aria marariirie president marakimwira uhoro wa mathina ma Laikipia na president arakimamukira na arauga ni marutira wira. You good? Wega gutware page riri page 4 tuhecia Raila page 4 ici ndokurigwo nicio page 4 yone page 4 ri ni ndakora bica ya Raila Amolo Odinga naoneka akenete na agatheuka we muno moja beno ya bururi na mujitekiria ndimwite njamba tondu akiro maundu maria agikite mega kuri bururi uyu ono ndu ti undu wa gwiciririo kana undu uroneka amu agikura we bururi uyu kuma moko-ini ma athani aria mahuthagira githuri nigetha tukagia na wiyathi wa kwaria uguo turaria twi ha gutari mundu uroka haria tweterere niguo iyo ni mbuthi na nigoretwo gukirwo atiriri ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ati ni ekuma ngwataniro-ini ya Azimio na ni uhuthirire uga ati ni akihuthira ati kawara gutekugiririo kahoro uguo kamucoro-ini keho Raila Amolo Odinga roiga icio ri ni mehe
ne ndeto itai na kuria iri arauga ona turakeririe na Uhuru ira niguo turagia nake njira uhoro ati wa kuma Azimio. That is sheer media propaganda. ndakwira no Raila ni arera President Ruto atiriri agiko hari watho urenda gucenjia involve all Kenyans niguo reke andu maheane mawoni mao reke tucire reke tuiguane noguo niguo katiba ya mwaka wa 2010 yaturire thutha ithu kumihitukia ati ni nginyagio gikondu munene urahutia muingi kana watho wa muingi umakuruhanie makuhe mawoni. Raila ni araugire ni giconoko Mudavadi agitwo Prime Cabinet Secretary wira gutari kata agitwo Prime Minister orimu na niguo tondu riu horo wa wabici ri guthondekwo ri president ni athukiirwo hinya ucio wa guthondeka wabici uguo no amwite Prime Minister ndari handu akorwo hititie. So it is an embarrassment. Musalia Mudavadi, a person of his stature, is given no portfolio, just a title. Ni Raila oratini ni tukionire ni athukiirwo horo wa thirikari nene na bunge Raila hau nake wira ucio nduri gatiba-ini wira ucio wa kiria wa Mudavadi no acomorwo wa wene time guo nduri gatiba-ini nduri thiini wa nduri gatiba-ini no ndakwira ati rihi wa mwegata wa muru ni president ni athukiirwo wigiririki na hinya wa gutura wobici cia kumuteithia kuruta wira ta thirikari no riu ri oguo kuringana na uhoro wa gucenjia watho ri nigetha giturwa ta kiu kiingire gatiba-ini ri niho aroiga andu ni mabatie gukuruhanio na marute mawoni mao gutari kugerera tukashira kawaru Raila arauga atire maundu maingi muraigua makirwo mekwo ri akire maria mari thiini wa BBI na niguo na reke ngwire utetie nga ni mwega na ni muru kuringana uria urawona hari urawonera muonere waku tondu ni maundu maya mothe ri ni mari BBI-ini no ni undu wote ti wa hindi yo ri magituika ni mahakwo ndoro. Ni araugire onake ni etereire muno gwikwo audit kana guthurimwo githurano kia 2022 uria giathire onake ni arenda riri kuigua gwathire atia ni tondu wa kindu areta justice kuria Bomas ni tu ona ithuĩ ta Kenya ri no tuigue wega tungigia no horo raigwo gitairo-ini gitaruru-ini wanikwo uigirirwo metha-ini tuone handu ha gwiciriria tondu riria president arega kwariria ndikia mohoro ri ni augire akionania ati kwari na kiundu kinene kire ithu tutari turamenya na Raila araugire alhamdulillah umesema inavyostahili wacha tufanye uchunguzi tumenye cianikwo tondu bururi ni witu na tutirathama ni undu wa kindu gitagwo justice kihoto reke gucokie karatathi namba 3 nie ngugithie ho andu aria manathie State House manakora maundu gatheti iratwira hindi ya Uhuru na hindi ya Ruto ruko na tofauti na muno ni tondu hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ruti akia wira kuria thingira-ini wa iregi undu umwe wakoragwo wiho ni ati mwakinya haria ni mugwitio thimu cianyu ni andu mataroneka mena ithithi njega na matari akenu matukite muno ati ndungihota gutigwo na thimu ono kiendaga ndungithi na thimu yaku hari president he muthenya president aratwitire andikia mohoro areta Citizen TV Nimrod Tabu na Sam Getuko na ni kurari no ria wandikite rugano ruru retwo James Smart makinya kuria State House matonyera gate B marerwa atiriri makinya ho ni borithi a GSU na thigari nini muno marerwo please proceed for your security check no kurorwo tu ogwe kana ukire na kiria hai aramura atiriri uyu mwandiki haya please officer are we not leaving our phones here? The officer smiled back and responded it is not necessary. To ginya otigethie nayo thie nayo hindi ya munene wa kana ndungikira nayo hau ndungikira nayo hau no ningi ni uria ningi na twekite
twatonya nacio rĩ immediately rĩ anjia kwaria rĩ kamugambo ona atari ararĩkia rĩ kena gũkũ nĩ koimire. Haya rĩu rĩ maingĩra rumu ĩrĩa mabangagira ku interview President Ruto rĩ ore marabanga rĩ ũyũ president aingĩra yika haraka president aingĩra magĩkĩra matawa na kamera na kĩ marigo nĩkĩ mũnene wika thutha ndagĩka cigana ũna rĩ nĩguo rĩu security yake ĩroka no already naingĩrire kũrĩa yika akoigania ndĩ tayari inyuĩ tayari nĩ mũbangire kana mũreciria atĩa andũ ake moka mamwĩra acha mũnene hanini tu ona rĩu moima no akiuma mera atĩrĩrĩ mkunywe chai wangwana hiyo iko mingi sana hapa athiĩ rĩ acoka rĩu agĩcoka nĩgetha rĩu magĩke interview kumbe haya gũkĩte rĩ no wara aja nĩkĩ no wara hahokire ika rĩ kuona nĩ amekuo rĩ no wara oka naguo umo wara wangare Deithia warĩrĩ number 1 kwamba kũmenya nĩ ya moka number 2 number 2 nĩ kũmũruta guoya nona kũmũruta guoya hau hakũruta guoya rĩ nĩ hega nĩ hathaka nĩgetha mũgĩe ndũgũ ndũkaigue ta wona kĩũndũ kĩnene wanjie kũigua kĩrĩa president rĩ president mũndũ wa kawaida ũkĩmũri ciũria agĩthukĩirwo wabici na agaitĩrĩrio maguta na andũ acio tondũ niĩ ndanamoria ciũria rĩ ona akũrora ũguo rĩ nĩguo atarakũnina hinya nĩguo ni ona tarĩu rĩ ũngĩkĩrora rĩ angĩtua kũgera haha atonye harahe Joani twĩ haha nĩ tũkũigua na tũtimuonete nĩ ũkũmenya eno rĩu athire ika kũruta ya guoya hau nĩ hega we na kũmenya nĩa tondũ ningĩ nĩ wenya nĩ gĩkoretwo ihinda iraya gũkũ nĩoĩ andĩke aingĩ a mohoro ũguo amona nĩ amegũice nĩ ametaga na marĩtwa haya rĩu manjia interview rĩ na mamũria ciũria morania ciũria marĩkia marĩkirie ta thaa thita cia ũtukũ president akĩrũgama akĩũria andũ ake nĩ mũtũrugĩire gĩa kũrĩa gũkũ inyuĩ andũ aya twagĩtinda haha nao rĩ haya makĩmwĩra kwĩna irio makĩingĩra hau hangĩ mathiĩ kũrĩa rĩ president ararĩanĩra nao president oire mbaru igĩrĩ cia mbũri a lot of greens nĩ arĩaga nyeni nyingĩ na akarĩa steamed vegetables and ugali nona kĩrĩa tũrĩrĩaga rĩu well ekegwire he started with the 2 pieces of well done ribs kururĩra well done nĩ irugĩtwo wega ikahĩa wega na ikara ihĩure kahana ti ikara rĩraruta dogo one well done kigo ni well done na nigucoka kũrĩa well done ribs a lot of greens and steamed vegetables and garlic rĩu me harĩa metha-inĩ makĩrĩa rĩ mwario wake rĩ nĩ mwario mwega andũ ũrĩa tũngĩikara nawe metha-inĩ harĩa ũthiaga gatumbukiza twaragie nĩguo araria na arakwa arĩrie kila mũndũ agĩgwĩtaga rĩtwa ndiakwĩra nĩ oĩ andũ akwĩra sasa we Wangari ndikwenda kwĩgana no niĩ nĩ anjũragia atĩrĩrĩ bado pata kichanuo ũguo nĩoĩ nĩ andũ andĩkia mohoro wa ihinda iraya rĩ nyũmba-inĩ ici tondũ tikĩrĩ nyingĩ rĩ nĩ amoĩ na marĩtwa nĩ amoĩ haya etagwo mũndũ mũkaria agakũria ũciũria ingĩ rĩu rĩ ũndũ ũmwe wake nĩ haha nĩ atĩrĩrĩ you journalist tathikĩrĩria you journalist have a tough job inyuĩ andĩki a mohoro rĩ wĩra wanyu ti mũhũthũ. Some people say just by looking at you on TV that you belong to this camp and that camp, it must be impossible. Mwete ndĩmũgeithie. Mwete ndĩmũgeithie. Ateuga atĩa tacokera hau. President augire atĩrĩrĩ na nĩ ndahakururĩra. You journalists inyuĩ andĩkia mohoro have a tough job. Mwĩ wĩra ũtarĩ mũhũthũ. Some people say just by looking at you on TV that you belong to this camp and that camp, it must be impossible. Kuri andũ moigaga makwĩrorera TV-inĩ toguo maratwĩrorera mahinda-inĩ. Makoiga we kama we wazimio. We Wangari kũringana na ũguo ndĩrakuona rĩ. We ũranyita Ruto mbaru.
uhoro ucio kuringana na president ndungihotekeka. Thank you, Mr. President. Tondu turatungatira eroreri. Yes. Athikiriria. Thank you. A Kenya. Thank you. Na mena kihoto kia riri. Yes. Kia kwa mwena uria mangikorwo. Thank you, my president. Ni uguo. Ni ngwenda ndimugeithie ngeithi cia mwandiki wa mohoro. Ndimugeithie uguo ndimwire atiriri. Hau no warekia Bothi. Na kyo dekira yero. Riu give. It's impossible. It must be. Haya. Kabeni no wajia tene. Riu ni make mwerire ke uguo uri andu ake amwe makionaga andiki a mohoro no ni amerire there are no hard feelings. Hard feelings ni kugatiriri tutikuanite ni tugithondeka riri tafari ya kumucherera. Riu ngwenda gukwira atia riu neraugire atiriri tondu uyu nera smart ri neramurite munene tutigicemanagia kaingi tugakigia na ndereti ici amwira we uguo ndakuona we oira no uyu acha ndana mura wira no uyu we no aramwirire we riu murenda ninge njirwo ni ndana state capture ndamuikia muhuko tondu aramwira kaingi taru uguo aracemaniria na uri riu atwite thutha mieri 3 ri aramwira ndigukirwo ndina state capture ya ino ni arekire wega President William Samoei hau ni Arap Ruto atuheririe riri kamurigo karitu tuigireirwo ni undu wa andu mirugamo iria mari nayo na ni wega tutaukirwo atiriria andu gukugia na uteti na ni ndorete uteti thiini wa thiri uteti wambaga kurehe ngayukano na ti njuru amuthutha wa githurano ri gutiri mundu thamaga ithuothe ri tondu twari nawe haha hindi ya githurano gugikwa ithurano na twarikia ithurano ri ninge ithuaya turi bururi uyu tugika ati tukiruta wira gwicererio boco na uria kubatie ni ati aria mathuro ni watongoria itu tukamanyitirira mutongoria na bata kunyitirira ati ujiraga ni government any government in power na fari CD first mayor ni endete uhoro ucio muno newe patron witu any government in power ona ni ndiraiguire Raila Amolo Odinga na guku mwena wa Mabatha akiuga ti muona ati mundu ni athie mucemanio wa president mukajia kuga ni arathamire riu ndariho acha iyo niyo thirikari iria ekuo na niwe tungatagirwo ni tari guku kwanyu mwena rigathi wa Gachagua niwe mutongoria wanyu deputy president amuonie njira mugaciraga nake akiri niguo kana tiguo niguo ni riu ungikorwo wi wa any government tondu riu ri we agetua guthie giikaro-ini ri ni nawe tutigithie giikaro-ini no we no gutonya ekorwo hau cia bururi tingiario atari hau koguo mungikorwo muri any government in power kahori ndiko kawega muno niguo ni turacokereria na the standard January no kenera offers cia back to school na mathogora ma gugucanjamura ni undu wa January hari indo cia thukuru ta exercise books turamu na fejo textbooks na indo ingi nyingi oho ne turi na indo cia mahuthiro ta tissues tauro cio theru maguta ma kwihaka na ingi nyingi ni uhuthu cerera nduka ya agent wa Kopiere gukuhiriirie ina ruri rwa yero rwa Kopiere rurakuguciririo ri kuraihu kana cerere www.kopia.co.ke kana ura thimu 0800-721-295 wetie order yaku ririkana twina delivery etari marihi hari orders ciothe Kopia maisha rahisi. Hihi ciana ciothe wa kuria migunda kigayugo ni Dagma mwariko Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road bei ni 380,000 makutano bei 295,000 deposit ya migunda no yeri no 50,000 tusonge
Malindi by plane. 50 by 100, bay 100,000. Deposit 30,000. Electric fence, Maina Vitima, Zippo. Title deed ni Hapo Hapo. Vibone 0740 888 111. Dogma Learns. We promise we deliver. Rita, ageretie muno ria ngihota gwitetera. No ni tuhotire. Tukungwire. Nigithagia gucacia Mithemba yothe witungumani na mix mwaki twicanjamure na cia tene kigoco tugacoka riko tugagucamithia iria hiu Kuma wathie. ndukahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good, thank you muno. Twirera-ini na ndero ngugeithia ni Jane Kirothi. Uria mutarani wa ngari na rakugeithia. Jane ni ngumumenya muno. No amuona. Na ni ngumwita twarie ndeto cia riri. Cia andu ta mumerimu ya meciria ri ni rehaga thina. Ona John Kamunyari kana Mzee Njuguna kumona Ikuru. Tondu ni endagia migunda uga ni woka wega. Neguo. Ni woka wega na kugeithia muno. Ndageithia na muthuri ugwitwo Rufus Kariuki. Asante. Hizo salamu zote nazipokea. Yes. Ni salamu za mwaka mpya. Natakia heri na baraka. Riu andu ni mamenyaga uria wanaria githwerima. Matio ya. Matio ria dana kiaria. Ni ndarugamira hindi mwe kiharo kura Dar es Salaam. Tanzania. Haya. Makiurio no mugenda kuona. Makiwa Kamau Kangethe. Ndio ndakona BBC. Idhaa ya Kiswahili. Ndikwenda kwenyararithia ati ndi ndathi Tanzania no ni ndaigua ta ingiroka guthie nigetha tuiganane. Ni tumura the Standard. Has Kenyatta tactically dumped Odinga. Tulia kione kirathumbura onani. Ni kiraguthumbura. Kuringana na uria handikitwo haha ri. Raila Amolo Odinga aroiga na ni gitongoria kia ngatheti ino aroiga Uhuru ndoimete ngwataniro-ini ya Azimio. Tuthie page 4 tondu Raila araharirie uhoro ucio andu maratukanirwo. Tondu turera Uhuru ni arauma Azimio ni undu wa mbeca ici cia kiria ici maheagwo mundu president alitayari ni waheagwo 8% ya mushara na ungiakwehera thini wa kiama 6 months mbeca icio ni ciekaga ate riu no waigua riu kurakirwo president Uhuru president ni arauma Azimio Raila arauga turaririe nake ira na ndoimete. Na riu ri ona rimwe ni twetuaga tondu riri ona watho tocio ngituteithia na kitondu riri muthuri ucio wa gutika ni atungatite bururi uyu uguo bia icio ti kuheo araheo ta kiheo acha ni agireire gukorwo akiheo kwanja ne wega andu makaririkana ni nginyagia riria uturo wake wothe one maisha make mothe uturari no ngirora ungirigithania na maburi mange ta America ri Barack Obama ri tumonaga magikira andu ao campaign aria maranyita mbaru uguo na guku ri nitubatie gorete kuga kugimario tete igwa tanguga urwe no akorwo no urwe kenjuge kugimario teti riu ri miario ya Raila ate Uhuru ari o Azimio ri iratumire mubunge wa tene wa Gatanga ati wa Ngoge ugi atiriri it may force members to rethink their plans. amebagwatanirwe no ni mundu uraciragia kuma ri Azimio ri ona he haya agiko munene
ario haha ndari aroimare ndathie naku ndathie na ndathie atia rudo ucio ni urehete confusion. Nominated MP Sabina Wajiro Chege aroiga atiriri, unfortunately Uhuru's continued silence will hurt his party. He needs to break the ice and reorganize the party. Ati ni uhuthu angithii na mbere na gukira oro uguo ri kiama giake ni gikuona ruo ni gikuria ruo no rujorie tha ici president Uhuru ri tondu wanatuika president ri gwitagwo president ri tha ici Kongo Ethiopia eko ithitu urarehe thayu kuu riu ri ekwamba kurehe thayu kuria kana ekwamba uka gwiciria horo wa ciama ekwamba wira ucio tumuthukeire wa maburi maria mana kuria njari ni ekwendwo niguo wira uria egwikirira muno ni indi o toguo mundu gwitwo Sabina aroiga ri ni abatie kuga na kanua handu ha tuiguage na gukauga atiriri ni ndio haha na ndi handu thiete nigetha riri andu acio maraigwa ta kiama giake kingiria ruo ri mevange gatene. Mubunge uria urari kuria Nyeri town Ngojiri wa Mbogo akoiga atiriri Raila he undu atarataukwo niguo Raila wina blessings cia Uhuru blessings ni irathimo no nduri na andu a Uhuru nduri na andu a Uhuru andu nduri nao riu we tukari horo wa andu turari horo wa agikuyu matire nawe Raila no Uhuru ni akurathimete na blessings ciake no andu ake ri matire hamwe nawe akurathimire ika niguo Ngujiri aroiga tinie na tiwe no agacokerio ni Jeremiah Kioni Secretary General wa Jubilee Party akamwira atia ni gatheti yandikite aramwira atiriri Raila's statement is timely. Those who are running away from our party are doing so just because they lost an election. Ate miario no ya Raila yo kahidene ria riagireire Raila aria riria kwagereire ati Uhuru ndari arauma Azimio niguo tondu andu aria muraigua makiaria ri na kou ri ni aria magoire na uhoro cio ri ni no njikire wira njugi atiriri uguo niguo kuri amu ona aria matha magari ciama cia guku gwitu ri wiraga atiriri kwari ciothe uguo ihana itire muthingi munyitu ati mundu athi kundu wa muthingi ucio kiama gikoragwo na muthingi na gitingio na kura ni Farmers Party yes kiria kia kigoci mundu gwitwo Irungu Irungu nyakera kiu no kio kiri mithingi tondu kirari horo wa urimi ici ingi ciothe ri ni bathi page 5 hey governor Kawira Mwangaza hakuhuheria nigetha hote kuruta wira atungate itura riri rigwitwo county ya Meru na ndetu eno irario thutha wa MCA kugia na giikaro na deputy president kana munini wa muthamaki wa bururi uyu Rigathi wa Gachagua nigetha governor akihote kuruta wira toni ariga kuhagurwo aracokio kuo ni bunge ya Senate thutha wa cira munene riu MCA wa Kiaguri etagwo Simon Ngaruni no we tu wareganire na kuhagurwo kwa governor tondu hari MCA 69 na account ya Meru 68 ni mahitukirie riu MCA uyu wa Kiagura arauga atiriri he is being vilified and isolated as a result of exercising his democratic choice mukuona gokirirwo akirwo ni gwitua nyakiaga nawe aroiga arugamire na murugamo wa kihoto giake kiria tahetwo ni mundu indi ni Ngai na gatiba ya buru na murugamo ucio noguo bunge ya Senate yarugamire naguo etiguo niguo yarugamire naguo akiuga atiriri ya cira ya ikara thi tongoretio ni mutongoria uria muruithia wa ndegwa Senator Boniface Khalwale ati marora mahetia macio mona ni matingiara ni mahutha muno matiri no rito wa kuigana kuhagura governor reka tuone bicha page 6 tondu ona tarimo ya bicha iria iratambagio nenda-ini na ndona na andu angenda nao na ikae kwa analysis andu angenda nao ni megutukohiani na igathũrimwo muno bicha eno gutuma andu moranie ciuria magana na magana ndu akiona ona uria ikioetwo haria we ndu kuona president ikaire haria agirire guikara na munini wake na ici riu ni wobici ndungu thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni wobici ndungu tondu the prime cabinet secretary
na tuti twahota kumenya gwitana cabinet secretary utangimwita minister mundu aigua na nikio raigua Raila akiwa is an embarrassment. Nake nĩ mũnini wa mũthamaki haha atĩ kũringana na ũguo rĩu ũrĩ kũringana rĩu na arori na ataũri gĩteti mbica atĩ nĩ marona makoiga atĩrĩrĩ wobici cigĩrĩrĩ aikara ũguo nĩgetha itige gũkũranĩra maitho na kũiyana. Haya atĩ he wĩinamĩire kamera aya nĩ tũramona maitho nona andu rĩu ikana raicwo igĩkĩrwo maũndũ maingĩ maũndũ ona gũtarĩ haha hatirĩ maũndũ haha no ningĩ rĩ kerirwo kanua karĩ mata gatiagaga wakuga rĩu nake mwandĩkiri ndangĩkĩaga kwandĩka amu angĩaga kwandĩka tũtingĩona gĩa kũmburabura. Turekie na page 9. Page 9. Page 9 ni governor wa Nairobi Johnson Sakaja na rũciũ rũcinĩ twĩnake gũkũ. Ũguo andũ a Nairobi nĩ mũgakora na kanya ga kũria Sakaja ciũria. Mũrie matatũ ciaikara atĩa. Arauga itiracoka town. Na Wangari we hũthĩra aruti ĩrĩkũ gũka town? Niĩ hũthagĩra Waiyakiwe. Ngari cia Waiyakiwe nĩcio irĩthiaga Green Park. Ciathiĩ Green Park ikaiga andũ hau magacoka makoyo no nĩ agagĩtarĩrio ka makoyo na mbathi cirarĩhwo nĩ county magatwarwo town thĩinĩ. Rĩu town ĩyo rĩ tiga nĩ andũ rĩmwe makĩona maũndũ maingĩ ma gĩũteti rĩ ũcenjia nĩ ũkoragwo ũndũ ũgĩcenjia rĩ nĩ ũkoragwo na kĩrĩa na kauruo ka muthemba no ti gucenjia kũrutwo ndũ ngĩrora mataũni kana mĩciĩ ĩrĩa mĩnene thĩinĩ wa thĩ mĩingĩ rĩ ũguo nĩguo ĩkoragwo ona gũtonyia na ngari yaku mũndũ kĩũmbe nĩ kũrĩ goro makĩria nĩgetha gũcũngĩrĩrie kwa gũthi nayo. Nairobi ĩracindana nao. Nairobi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcindana na rĩrĩ na mũciĩ ta wa New York, London, Paris, Washington DC, mĩciĩ teo na gũkũ Afrika rĩ kũndũ ta Joburg, Lagos, Abidjan, Cairo. Nairobi ndĩracindana na Ikino Township. Abana ati kana haria warubaga acha Nairobi ndĩracindana na flyover abana magumu Nairobi ndĩracindana na Keno ndĩracindana na Keno kana haha hetagwo Kajiado Nairobi irathikirwo ingĩ nĩgetha ona ihote kũgucĩrĩria investors andũ mena indo mangĩhũthĩra gũkũ. Arahũrwo nĩ ũndũ wa ũguo icio nĩ agoka gũtheria. Sakaja aracoka arathĩo nĩ tondũ wa kũhinga irabu kuma kũrĩa nĩ he irabu cio Wangari cihũra rwĩmbo mũtingĩona toro. Nĩ ona ũhoro ũcio nĩ ũmakagia mũno tondũ ũmwe warĩa maranyitĩte ũhoro ũcio na ti kuga ndiũĩ andũ marĩ irabu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ aratakwa no ĩndĩ ndũngĩkĩgambia rwĩmbo ururumie na kwena twana twaciarwo gũkũ na kwena twana tũkaroka wĩra yona mũndũ mũgimu karoka wĩra urerwo ũkũnje aruta ahinga irabu icio rĩ ararumio icio no agatheria. Ũndũ ũcio ngeraugire nĩ atĩrĩrĩ we nĩ atĩte deputy president Rigathĩ wa Gachagua na nĩguo kwagĩrĩire nĩ amuhete gĩtĩo tondũ nĩwe mũtongoria namba 2 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na andũ matige gũthondeka ta harĩ na mũku gatagatĩ ka Sakaja na deputy president Rigathĩ wa Gachagua no harĩ ũndũ maraugire Nairobi ĩno ndĩngĩkũra ĩngĩgayo gĩkabira. Ũhoro Nairobi nĩ andũ othe. Nairobi nĩ andũ othe ũngĩrora andũ arĩa othe me matũraga bũrũri ũyũ rĩ kũrĩa maumĩte kũndũ gũtiganĩte rĩ makagomana Nairobi rĩ Nairobi ndĩngĩrwo nĩ ya mũndũ mũna. The governor said there are duties for the county and the national government and we will work together. Ati nĩ harĩ mawĩra ma thirikari nene na nĩ harĩ mawĩra ma thirikari cia county na nĩ ikũrutithania wĩra. He kĩũria ndĩgua gĩoka meciria-inĩ makwa ta rĩu rĩ Kenya ndĩke ta rĩu Nairobi rĩ nĩ city nĩguo ĩtigua mũciĩ mũnene. Give me a rural county. Rural county county mwe rural tũtigĩthiĩ Naikuru nĩ city Naikuru nĩ city aya nĩ tũgĩthiĩ Macako kana Macako rũna tũtigĩthiĩ wote
what is Nĩ tũgĩthiĩ Nyĩrĩ county. gwa senator. Urenda kũ tũgĩthiĩ Marsabit. Ona county imwe ya Ruro. Githĩ ũrutithie wĩra ũcio mũnene wĩ nayo. Acha. Juma nayo. Aya, rĩu no gacihanaine. Itihanaine. Ona ti county nyingĩ ihanaine. Ona mabataro ma county nĩ matiganĩte. Nĩkĩo thirikari cia matũra cia bata gũtangĩkĩra andũ a itũra rĩu. Haya, mũrorere wa city Nairobi rĩ. Tiguo wa Marsabit. Ona tiguo wa Bomet. Kaikiuria kirora. Kiuria he undu guka meciri ni makwa. Muciĩ munene wa Nairobi. Good, ni ndona uria ngwendaga. There are duties for the county and the national government and we will work together. Haya. Duties for the county and national government. National government maira mayo thini wa county ta city ni mariko. Na maira ma national government thini wa county ya Ruro ta Marsabit ni ta mariko. Ni tau tuga te horo wari wega maina na riri. Mabataro maitura riu mukurutithania wira atia. Na nikio gukoragwo ati thirikari neneri na thirikari ciri thegia ukoro ni itiganite ri ni ire na handu iranyitana mutungatire-ini wa muingi tondu hatire handu hatari na ikinya ria thirikari nene itura in county oro yothe thiini wa bururi uyu nikio gukoragwo na national government coordination ire koragwo na county commissioners and the president yuga atiriri county commissioners kana aria matungataga thirikari nene ri no ginya marutithanie wira na mahegitio atongoria aria mathuritwo thiini wa itura riu kana mathuritwo na Kenya Kwanza kana mathuritwo na Azimio ni athure ni gutungata maratungata neguo uhoro ucio ungenetie muno ni thegio katurekie na page 1 tucoke ho ndeka igire ndona mheshimiwa senator wa matigano ya Kenya kuma kuria Nyeri muthuri murata wakwa muno ngenagia muno nigethoke ni ndu waitumi tangianirira haha ndukanirire no irio ngienda kwanirira no wanirire ni eguka wana twa analyze bicha na page 1 the standard bicha ya president William Ruto na deputy president Rigathi wa Gachagua mari mahoya kuria na Nyuki stadium ithu twakiona ni ndona bicha ya thakara muno haha na haha magia na riri wa gikeno one ni wona governor wa Laikipia Joshua Irungu ni ngumuona na gacoka ngona riri Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni mũmbunge wa kuria Laikipia ya ithwiro ndiwe ni kaundu kariku gaka governor Irungu araheherera president na koneka ni kaiguo ni Kĩũnjũrĩ na deputy president na matheka na matheka ona ngikirora haha horore governor wa Kirinyaga ri ni arasmaira na korero korere ni aretikiria kurutithania wira nao undu ya koretwo emukiria ni mwazimio korero ni mwazimio riu ara ni arokire kuna aramukirwo na ni wega no tigani andu matanyitaga kamauri kurutithania wira na thirikari githurano gia thirari atakiri thina muru neguo hatire na riria andu mareka na senator wa Matingo kaha no murie riria andu mararuga maiturwo ngurani ri gutire ugaga thurai uria ni mwegega kungira ugaga atiriri uria ni gute neguo nie ni horo haya ni urona mundu thutha wa governor wa iguru ri ni ukumenya no ucio no thutha wa governor wa iguru ri governor wa iguru ni ndona riri hau uguo ucio women rep ona wa ruguru Keti wa ruguru haya thutha wa president ri ni urona senator Kenyua haya president muraini wake wa mbere ariri mena unao mena riri mena deputy president na mena governor Joshua Irungu wa Kahora na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ thutha wa president thutha wa president ri ni Wycliffe Musalia Mudavadi ni thirikari ni prime cabinet secretary which is an embarrassment ni kurobone mago ni kuga cabinet secretary ni hingicikaga
cabinet secretary nä hä ngä cäkaga no nä å ndå hiu wa gå gä ikara ihinda iraya ndakå rire njå yo minister na ona å ngä mathikä rä ria rä maugaga waziri minister waziri kä waziri rä rä nä ngå rire thä inä wa gatiba ya bå rå ri å yå rä nä thukä ire president mahinya ma gå thondekera gä turwa weka mau wa kang'ethe agwä te å rä a rä gwä ta ketå kinyia gangari akorwo kaå kwenda kuga uga atä anjä te å rä a rä njä ta no rä hwo må cara nä thirikari ya Kenya na igoti ritå Kamau ananeti nä akena må no ona Anthony Kibuchi nä å må wa kå rä a kä rä nyaga nä aritaire na nä må thuri wa bata må no nä angenagia må no na Job Igariũra rä u nä å kå må menya må no na må ndå å gwä two å yå auga å geithio ndanahe rä twa rä ake no nä anjä ra geithä ka ngeithi cia andå aya othe nä getha ndigagä tindi oro haha ngarute wä gä ngä naniä ndathi kå rä a FM rä rä u twathiä kå ndå tugaga ritho rä a mwandä ki kå rä a njä tä kä rä tio kå heana woni wakwa gä å teti tondå haha haha rä ndä må turume kwanja ndä rerwo tå tikongerere kana kå rutaruta ĩndĩ tũnokorerie na tũthakarie one rĩu rĩ nĩ ndagũ sainĩra ga contract ka wiki ĩmwe ĩgaũka rũcinĩ wiki ĩno nerĩ ĩngĩ nayo tũkona ũrĩa ũgakorwo performete Friday nĩgetha tũri new kau nĩ kega tondũ ica ikuhĩ rĩ ndoka rĩ nĩ Joani na coka kandu mahandu na njigua wega tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji rũtha rwa ciumia igĩrĩ tondũ nake nĩ ndamũtigire gũkũ ciumia igĩrĩ reke njambe wĩhuruke asante thengi mũno tũgĩcokereria twĩna Mheshimiwa Home wa Matinga senator wa gũthurwo county ya Nyĩrĩ na tigiti wa kĩama kia UDA andũ a Nyĩrĩ tũma ciũria ciũke kwa wĩingĩ nĩgetha senator wanyu ahote gũcokia kĩmwe gĩa ciũria iria nguonete haha nĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna ũrĩ kũrĩa thibitarĩ wa Othaya wa macini cia dialysis ntũracokereria We asked Kenyan women to tell us what they look for